Namba ya Akenya aria mareyandikithia kwamukira kigina kia Hustlers Fund irongerereka taifu cia reritho na kuringana na riboti irekereirio ni Minister wa thothaite Simon Chelugui. Akenya mirioni 2.45 niyo mareyongereire ithabu-ini riri gatagati ga thaa thita cia muthenya wa ira na thaa thita cia muthenya wa umuthi. Akiuga hari ithaa Akenya 200,000 nio mareyandikithirie ithabu ria hamwe ria aria othe mandikithitio riu ari Akenya mirioni 8.4. Ndumiriri-ini yake oho Chelugui augite gukinyiria thaa thita cia muthenya wa umuthi kigina kiria kiheanitwo ta ngombo ni ciringi mbirioni 2.9. Akenya magikomba ciringi mbirioni 1 ihinda-ini ria mathaa 24 mahituku. Riri nacio ngombo iria irihitwo irugameire muigana wa ciringi mirioni 129. Ino ari nyongerera kuma ciringi mirioni 49 kiroko kia ira. Gukinyiria umuthi kigina kiria kiigitwo keheri arita muthitho wa aria mamukirite ngombo kirugameire ciringi mirioni 147. Giki ari gicunji kia 5 hari igana kia mbeca ciothe iria iheanitwo ta ngombo. Iko na size ya rigiji size yako ile maua mzuri iko. Karibu sana. Kigina giki kiaruguririo kiumia kihituku na kuhema milioni ma Akenya mweke wa kwamukira ngombo cia gatagati ga ciringi 500 na ciringi 50,000. Hadini ha Kameme TV, Kigina wa Wadiro.